na mundu akamaiguire wiru amahorere Ngai ile tigo mundu akamaiguire wiru mtigakirigwo bishop wa JCM akora wali MC no kudaumia na leo mwana wa kadage korwa nyone jogwa kegusi mena boto kayaro modernia. In the book of Exodus chapter 6 from verse 22, you gotta make God show his kindness to you. The Bible continues to say that Gaya kira Musa na kira Harun rĩrĩa mũrĩngwetaga mũkĩrathima andũ acio nĩ marathimaga. Ũguo niĩ nĩ ngwenda gũthaitha Ngai mũno na mũrathime na mwerũhĩrie mĩhang'o. And whatever that is born of God overcomes the world. Whatever that is born of God overcomes the world. Rĩu nĩtũrũgainie kũmũtwara kũnene tutuĩke mwĩhokeku o mũndũ wĩkete mũcoke mwendane Ngai nĩarathimaga mũciĩ wĩ ũiguano. Twaelekezeni mikono. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, na Mwathani nĩwe wonete bamĩrĩ ĩno ya Jale nginya magakinya haha. Ngai witũ maandĩko maku nĩmoigaga atĩ mũndũ ombĩtwo na rĩrĩa wamũheire mawatho ma gũtũũra thĩ ĩno, kĩndũ kĩa mbere wamwĩrire atĩ nĩarĩrutaga wĩra, na ũkiuga mũndũ takaruta wĩra ona kũrĩa ndakarĩ, na ũgĩcoka wĩ mwene ũkiuga Mwathani atĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Ngai witũ ahena ndungata yaku ĩgwĩtwo Jare ĩrĩa ĩrĩrĩirie mũno Mwathani kũruta wĩra na kĩyo, na tondũ Mwathani ithuĩ tumĩte mĩciĩ ĩrĩa tũĩ tumĩte nĩtũiyũragwo mũno nĩ mũcayo tondũ nĩtũmenyaga tũimire gwitũ nĩgetha tũke Nairobi tũgacenjie gwitũ, na tondũ thĩinĩ wa ngoro yake kwĩna merirĩria make we kĩũmbe ona magũcenjia kũrĩa oimĩte. Nĩngwenda gũgũthaitha tondũ nĩwe wanatũteithia ona ithuĩ wĩtĩkĩre Mwathani gũcũthĩrĩria kĩoneki kĩrĩa kĩingĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũyũ gĩa kwenda kũruta wĩra, akenda Mwathani kũhamũrithia ũgũta kuma thĩinĩ wake na akenda kwĩhanda o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mehandaga. Na tondũ Mwathani wĩra wa mũndũ nĩ gũtura njano nawe ũkamuonia ũrĩa egwĩka, nĩngwenda gũgũthaitha mũno Mwathani wonie moko ma Jare ũrĩa megwĩka. Gũbanga na gwĩciria gũkoragwo kũrĩ kwa mũndũ, no kũhotithio kuumaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, na tondũ gũtũũgĩra gũtiumaga irathĩro kana ithũĩro, kuumaga guoko-inĩ gwaku Mwathani tũũgĩria mũthuri ũyũ, na tondũ nĩ ũramũheire bamĩrĩ Mwathani na ũramarathima na mwana. Ngai wa matu-inĩ Jare ona ataumĩte mũciĩ wa itonga, ona atoragio mũiguaga atĩa, reke akoria mwana wake ũraigua atĩa. Ngai witũ ndagũthaitha ĩtĩkĩria moko maya gũcemania na ũtonga, ĩtĩkĩria moko maya Ngai wa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko maku kiumia gĩthiru Mwathani atĩ we nĩwe ũheaga mũndũ gwĩtĩkĩrĩka akahingũrĩrwo nginya mĩrango atarĩ agũthagũtha. Mwĩtĩkĩria cemania na moko marĩa anerirĩria gũcemania namo, mwĩtĩkĩrie gũikara metha-inĩ ya andũ arĩa anerirĩria gũikara nao. Na tondũ Mwathani rĩrĩa wamũraga Harũni nĩ kũrĩ kĩrathimo wendaga kiume he mũndũ gĩthiĩ he mũndũ, angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ano na kĩega thĩinĩ na igũrũ ritũ Mwathani agĩtũtĩĩa kĩromũkinyĩra. Nĩ ũkũmahe mĩciĩ Mwathani, nĩ ũkũmahe gwa gũikara, nĩ ũkũmahe ngari na nĩ ũrambĩtie Mwathani ũgũcokia moko-inĩ mao. Kĩrĩa gĩtarĩ gĩatonya kwao mũciaro gĩtonyia, kĩrĩa gĩtanahutio nĩ aciari ake nginyagia mĩaka ĩyo makinyia Ngai ũyũ arokĩhutia. Kũrĩa aciari ake matarĩ matonyia magũrũ mao mabũrũri marĩa matarĩ maranga, ũyũ nĩ ekũranga. Nĩ tũkwenda kũrekereria kĩrathimo kĩnene mũno igũrũ rĩake nĩ tondũ nĩonanĩtie nĩ akĩrĩrĩirie ona nginyagia hau akinyĩte angĩrora na thutha ndangĩriganĩrwo matukũ ana gũtetia akona ta wamũtiganĩirie, no nĩ weka wega Mwathani nĩ kũmuonia thutha wake nĩ kũrĩ andũ na andũ metĩkĩtie kĩoneki. Thengio Ngai nĩ kũmũrehera anyitĩrĩria kĩoneki handũ aninia kĩoneki. Thengio nĩ tondũ wa kũmũrehera andũ matangĩenda kuona agĩconoka. Nĩ tũkwenda Mwathani kũhinga njĩra ciothe Shaitani angĩenda kũingĩrĩra igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ na igũrũ rĩa wĩra ũyũ wambĩrĩrio Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda kũhinga njĩra ciothe cia rũmena na cia wĩiru
iria cingĩenda gũcũthĩrĩria andũ aya makĩharũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mamoko marĩa mothe mangĩambarara nĩgetha magurarie kĩoneki kĩao, Ngai ũromaconorithia, Ngai ũromahumba njono ona ũgiria makinye harĩa marĩ, na ndũkanamaneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũnina. Kambuni ĩno yambĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũkwenda kuga Mwathani na gũtarĩra atĩ nĩgũthiĩ kũraihu. Nĩthiĩ kũraihu gũkĩra kũrĩa Jared angĩkinyũkia kinye na magũrũ. Nĩthiĩ kũraihu gũkĩra ũrĩa Jona na maitho make, ona nĩthiĩ kũraya gũkĩra ũrĩa angĩtambũrũkia moko make. Thank you Ngai tondũ nĩ ũkũmũhotithia. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ wa thutha, ũmwagĩrĩre no mwĩtĩkĩre, ũrehe irio gwake na ũrehe kwao, wake gwake na wake kwao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hotithia magũrũ make gũthiĩ kũraihu. Maandĩko maku moigaga atĩ we nĩwoheanaga hinya andũ magathondeka ũtonga. Ngai witũ hinya ũcio ũromũikũrũkĩra, nayo bamĩrĩ ĩno Mwathani ũromĩrathima. Na nĩ tondũ maandĩko maku moigaga nĩũrathimaga mũciĩ ũyũ ũiguano, ĩtĩkĩra ũiguano ũihũre mũciĩ ũyũ. Ngai wamatũmĩra mekũnyitana moko magagũthaitha, ndũkanamathikĩrĩrie ta wĩ bũrũri wa kũraya, maiguage ũrĩ ikuhĩ nĩgetha ũmateithie. Thank you Ngai. Rathima mũndũ wothe watambũrũkĩria Jared guoko. Rathima mũndũ wothe Mwathani wetĩkĩra ũgakũmũkũngũĩra. Rathima aciari ake na bamĩrĩ yao, ariũ na arĩa nyina arĩa moka kũmũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ matinagĩa ritho rĩa kũmũhũthia ta mũnini wao. Thank you tondũ matinagĩa ritho rĩa kũmũhũthia ta mamuonete akĩrerwo. Thank you nĩ ũgwĩtĩkĩra kĩrĩa Ngai arathiĩ amũtuĩte. Ngai nĩ weka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharĩrio waharĩrio. Andũ arĩa othe maharĩrĩkirie mũthenya ũyũ Ngai wa matu-inĩ ũromarathima. Andũ arĩa matũma mũthenya wa ũmũthĩ ũgacĩre, ona arĩa matungataga hamwe nake, arĩa mathomaga kanitha ũmwe na nĩmamũkenerera, Ngai onao magathaga mũthenya wao wa gũgakenererwo. Nĩ twakena tondũ nĩ watwĩka wega, nĩ twakena tondũ nĩ watũhe mũthenya mwega, ona nĩ twacokia ngatho nĩ kuona nĩ ũtwendete. And we pray this prayer by faith in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Tupige makofi mazuri. Wimbo ũmũtũkũrathima na tũmarathĩre atĩ nĩmegũtherema na kĩrĩa gĩothe mwahuti nĩ mũrĩgwatagĩra. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Moko manyu nĩ marathime. Whatever you touch, whatever you pray that your husband acquires, whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor from God. You are a masterpiece of favor in his life. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tũkwenda kũmũrathimĩra mwana ũyũ wanyu nĩgetha tũrĩ arĩ mwana wa kĩrathimo na ndakanamũthĩnie kĩrĩa mũrĩcokanagĩrĩria. Ngai amwehererie mĩrimũ, kunĩkanga ona kũhĩa na gũthĩnĩka, nĩgetha mũtũre mũthũkũmĩte, mũmũrere wega na thome. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Magutane maja